munini wa president no ria wikaine ta Pastor Dorcas Rigathi akiaria hingo ya mathiko ma mundu wikaine kana akiaria hingo ya mathiko mamwe na maria matafaneirio gicigo-ini kia kana na maria matafaneirio gicigo-ini kimwe kana gitaro-ini kia Mount Kenya. Kuringana na Pastor Dorcas, ciana nyingi ciarume ikoretwo ire hithukitio ni njohi na njira nene, agithii na mbere na kuga ati ndegutigithiria gutigirira ati undu uyu no akorwo ugikinya muthia kana gucunge muhera. Akoretwo akiruta ndumiriri no ari muciini kwa James Njiri no ria ukoretwo akiruta wira muciini umwe gwake. Riu gukiri uguo, mutumia wa munini wa president ni athiite na mbere na kuga ati bari ria ambikite ya gutigirira ati ni athara mwana wa kahi kumanagia na unyi wa njohi cia kure kana njohi cia kurevia ro hamwe na dawa cia gubugugia gutigirira nginyagia atigirira ati muoroto wake na wakinya wa mucwe ena ici Kihitaitano gia kuhurana na njohi njuragani gigithiaga na mbere. Pastor Dorcas Gachagua augite ndia njohi no makoretwo makihithirirwo ni atongoria amwe kuma gicigo giki kia Mount Kenya oro hamwe na andu ndumiriri iria aheanite ari itũra-ini ria Hiriga mathiko-ini ma James Njiru uria warutaga wira muciini gwake. Andu a Mount Kenya gutire mundu umite North Eastern guka kwendia njohi guku. Inyue nyenwe ni inyue muroragana na mugakiro hau muthekage mukiona ciana ciene igikua. Akihindirite na ciana nyingi na makiriria cia arume ikoretwo igicicangwo na guthukangio ni dawa cia kurevia na iria irendio ni andu aria muoroto wao ni gwitongia o ene hatari kuririra rucio rwa mbeu njithi ino. Na cia arume ciothe either cie mutaro kana cie kuria mungetho kana ikomete na guku nja kana cie cero, mugacoka anairetu anyu makahikio no. Ona thengia ya mothe eranĩire gũtwarithia na mbere mbara ya kũrũa na njohi ngananie iguo guthara rũrĩrĩ, ĩndĩ akihoya ũteithio kũrĩ aikari a Mount Kenya kũmũteithĩrĩria harĩ kũhikia njohi ĩno kaimana. Na nĩ mũiguĩte bũrũri-inĩ wothe ndĩrothiĩ ngiugaga njohi ici nĩ tũkũnina. Gũtirĩ hĩndĩ ingĩ tũcininĩra ciana andũ moigage atĩ nĩ biacara mũraruta. Ne biacara iriko ici cia kũraga ciana citũ mũraruta. Ndathire na haha Kiambu itora marathika ciana 4 ciĩyũragĩte. Aya manyuaga njohi ciana 4 o kiumia. Guteithĩrĩria harĩ kũhonokia arĩa maremereire mũtoro-inĩ ũyũ, Dorcas nĩ eranĩire gwaka mũciĩ wa kũrũga mĩtugo na kũrĩa arĩa othe mathũkĩtio nĩ ndawa ici mareheagwo motungata na marigĩrĩrio-inĩ gũtwarwo thukuru wa kothi nĩguo mahote kũrũgamĩrĩra mũtũrĩre yao. Ndenda kwanjĩrĩria kĩndũ gĩtagwo health village kũrĩa anake aitũ marĩũkaga magathondekwo magekwo rehabilitation magacoka makaingĩra TVET ĩrĩa ĩ hau makarutwo kozi cia moko na kozi iria ingĩ. Andũ-inĩ ha Muthingi TV, Rekoni Maina wa Mucwe. Aya, thengiũ mũno Maina wa Mucwe nĩ riboti ĩyo. Aikari itũra rĩa Mũng'etha gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Kirinyaga rĩu no hathara maratara na makĩria kumana na nyamũ ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩagagia mahiũ mao.